Marĩa mareyumĩria gũkũ gwa Kikuyu Hot News TV nĩ atĩ, Triza, Gĩthaiga wa Cai na Ese wa Wili nĩ mamũkĩrirwo na gĩtĩo kĩnene mũno ta athamaki igongona-inĩ rĩa Gacaru rĩa gũkũngũĩra mĩaka 22 thĩinĩ wa comedy. No mbere ndaya nĩ kwamba gũkũnyita ũgeni mwĩroreri witũ, nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũ subscribe and supporting our content. In a spur of a moment, rĩu Triza nĩ akorwo agĩtanĩra igongona rĩake rĩa kũrugũria rwĩmbo rwake rwa Ndwokire, na kũrĩa mafans, macambĩki hamwe na arata a Gacaru makorwo makĩhota Triza na wendo mũnene na gũtũma aite maithori agĩ perform rwĩmbo rũrũ, na ũũ nĩ thutha wa Triza gũkenererwo na kugĩrwo ngemi na ndũhiũ akĩingĩra igongona-inĩ rĩu. Triza nĩ akorwo agĩcanjamũra andũ, na kũrĩa Gĩthaiga wa Cai onekana arikĩrĩte mũno rwĩmbo rũrũ rũkĩinwo, na ũũ nĩguo gũkũhanaga. In addition to that, thutha wake kuma igongona-inĩ rĩu, nĩ arekereirie video ĩngĩ mwena wa Facebook yake page-inĩ ya Triza mamake Mũraya Backup, na gũkorwo akĩandĩka atĩ bado tunasonga towards world Kenya. No rwĩmbo rũrũ aina rwĩna ndũmĩrĩri ya atĩ kwa Waing'a ndagacoka rĩngĩ, na kũrĩa mafans ake moneka makenete mũno na kũingĩra comment section-inĩ na kuga atĩ ũhoro ũyũ nĩ wa ma, kwa Waing'a ndũgacoka rĩngĩ, makĩrekereria mbica cia before and after Triza new beginnings. Thome imwe cia comment iria mafans makorwo makĩandĩka. Gũkũ Triza witũ ndũgacoke, iherero kwa ngoma. Nĩma gũkũ kwarĩ kwa Waing'a. Gũkũ aca mwana witũ, nginya tũirio twa mwana hatirĩ. Usirudi kirembo, ni kubaya. See how beautiful you are now. Keep winning. I will always support you even when I'm dataless. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wakwa wa Kikuyu Hot News TV. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, kũ-like, gũ-share na gũ-comment. Ũgakorwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, matanamenywo nĩ mbarĩ ya Nyamenya makorwo makĩgagaya.